Look at that, the comparity that one. Ndumiriri ya gikuo gia Charles Mugane Njonjo irekereirio ni President Kenyatta akiuga akuire thaa 11 cia rucini ari na ukuru wa miaka 100 ria umwe gikuo giake gigiuka o ciumia 3 akorwo akihingia miaka 100 ria iri. Njonjo uria uroikaine na wendi ona meikarire ya Mungeretha o nginya kuheo ritwa Sir Charles kana Duke of Cabetshire niwe uratigaririire hari ateti aria mari ndundu-ini ya maminista thirikari-ini ya thutha wa wiyathi. President Kenyatta akimucakaya ta mutongoria ureheanite utungata-ini wa bururi o kuma muthingi riria bururi wegwatire wiyathi. President agithie na mbere kuga gikuo giake ni igutha inene kuri bururi ona gitaru kia Africa na ni aririkanagwo ni itemi riake ruhonge-ini rwa watho na wathani. Maundu mothe mehaha. Charles Njonjo niwe munene wa watho wa mbere riria bururi wiyathire mwaka-ini wa 1963 na mwaka wa 1979 thutha ucio agitungata ta minister wa maundu megimaine na gatiba mwaka-ini wa 1980 na mwaka wa 1983. Munini wa President William Ruto akimucakaya ta mundu urari na ugi wa mwanya gikiro-ini kia watho. Ruto ho akiuga Njonjo ni muteti utarageraga ngiririba riria egutuithania macira. Ndungiagire kumukurana riria ari wabici-ini kumana na thuti ciake cia micora ona githungu kimata mutongoria wa ODM Raila Odinga na nyumba yake makimuririkana ta kihumo kia mutaratara wa watho uria ukinyitie bururi haha ona kuhe mawakiri aingi mwerekera. Odinga ningi agithie na mbere kuga kio kia Njonjo gigutura kiririkanagwo. I used to be in government, and in that government I took part in, I participated. But in something that you don't know, you don't even know how the machine is working, how people are working like today. Munini wake mutongoria wa kiama gia KANU ni aririkanite Njonjo ta murata wakuwi wa President Moi, ukiririkanwo Njonjo niwe waheanire mwerekera Moi aiyukie wathani. Mutongoria wa kiama kia ANC Musalia Mudavadi akiririkana itemi riria Njonjo atemire hari uthondeki wa gatiba ona mutaratara wa ruhonge rwa watho matuko-ini ma thutha wa wiyathi. Ndemahe mundu ciringi 10 mukanywe cai. Igecia ikiro iria Njonjo atungateire ni ubunge gicigo-ini gia Kikuyu na munini wa mutongoria wa thitango cia muingi. Mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka akimucakaya ta munene wa mbere wa watho kugiririria gatiba kwagararwo riria kwari na njama ya kugiria Moi kuyukia wathani. Kalonzo ningi agitambura itemi riake hari kurwa na ungumania ona kurugama na ngwataniro ya CORD. I know what you want me to say, and I'm not going to say it, because first of all, I'm getting old now, and I don't want to join in something that I don't understand. Governor wa Kiambu James Nyoro akiuga Njonjo ni atungatire itena-ini riake na weruteri wa mwanya na ningi akiuga ikari ya Kiambu ni maguthitwo igutha inene ni kurwo ni umwe wa itugi cia wathani. Akiaria igongona-ini ria gucina mwiri ria ritabaneirio Karioko, Milton Kimaniti Gaure ni mutongoria wa muingi gicigo-ini gia Kabete ni augite ni igutha inene amu Njonjo ni araheithĩtie gicigo giki gitio ona ritwa inene bururi-ini. In honor of Sir Charles Njonjo, thoko ino ugukwitagwo Wangigĩ na made after him eto Sir Charles Njonjo Market. They used to go and buy tea. Girifotera Kameme TV ritwa riakwa ni Mwaura wa Ndung'u.